Itũra-inĩ rĩa Karebu, Konyo, Mathira, mũciĩ-inĩ ũmwe mwanake arĩ mĩhang'o-inĩ ya ũmbi. Ũyũ nĩ Robert Kĩmata, mwanake ũrathomagira ũrigitani no rĩu ararĩra wĩra wa moko make. Nĩpire naguo thutha wa COVID break yatuĩka pandemic rĩu tũinũka ndĩreka dental science rĩu tũinũka nĩyo gwatuĩkire mũndũ no nginya rĩngĩ aikare mũciĩ rĩu ngiona tondũ rĩngĩ ndiuma na kũu nja gwĩka maũndũ marĩa ingĩenda gwĩka na kũu nja ngiona rĩngĩ work from home. Rĩciria rĩrĩ rĩumanire na kuona ũthaka ũrĩa andũ methaga makĩhanda mahũa rĩmwe nĩ ũragĩra nĩ ũndũ wa indo iria andũ mahandagĩra mahũa. Tondũ ndonire andũ aingĩ nĩmakoragwo mahandĩire mahũa mabaketi-inĩ mathiru marĩa matũku, baketi yatũka nĩ ĩtuĩkaga ya mahũa. Rĩu nĩndeciririe ingĩthondeka kĩndũ kĩega gũkĩra baketi iyo njatũku. Rĩu nĩrĩo ndanjirie gũthondeka ici. Wĩra wake ũkoretwo ũgĩkenia andũ aingĩ kuma aciari ake nginya agũri a nyũngũ icio, na rĩu arongoreirie gũtambia ũtaaramu wake kũrĩ aruna ake. Wĩra wakwa nĩkaga maũndũ ma magegania tondũ wĩra ũyũ ona tũtiecirĩtie no akorwo akĩruta wĩra ta ũyũ, ona arĩa mokaga gũcera monaga kĩoneki thĩinĩ wake. Gũkũ nĩkuo gwitũ, wĩra ũyũ wa Kĩmata ndokire ngĩmũkora akĩruta, ona nĩ kũhĩtũka ndahĩtũkaga ngĩmũhe wĩra akĩndutĩra agĩthondekera tũnyamũ twĩrĩ na tothe twa 500 na nĩ arutire wĩra mwega. After gũthondeka indo ta ithatũ ũguo nĩyo ndanjirie kuona order, mũndũ akanjĩra thondekera tũtatũ, gũthondekera tũna ũguo and within a day rĩu nĩ thondekaga at least 3 in a day. Thĩna wa thoko wa indo ciake nĩguo mũhĩnga wake mũnene kahinda-inĩ gaka, akĩongerera kuga atĩ nĩ kĩheo akenagĩra, nake mami wao akongerera atĩ kuma mwana wake mũnini nĩendete gwĩthondekera indo cia gwĩkenia na moko make. Ona arĩ mũnini nĩ athondekaga tũndori twa tũkari, ũkona nĩ athondeka kamũithikiri, nĩ athondeka tũtoi tũtũ twa gũtwarithia ũguo rĩngĩ na mũtĩ ihĩ igaragaragia. Nĩ atũrĩte arĩ busy na nĩendete mũno wĩra wa moko na gũthondeka tũmĩhianano twa mũthemba arĩ kuona handũ nĩ ageragia kũgerekania ũndũ ũcio na moko make. Ndĩrenda kĩndũ kĩhane ihuti, nĩ ngũtũmĩra ihuti rĩenyewe, ngetha mũtĩ wĩna ihuti inene rĩu ngarĩigĩrĩra, ndarĩigĩrĩra rĩu nĩrĩo ngũcoka njigĩrĩre thimiti igũrũ nĩgetha rĩoe shape ya ihuti. Okorwo nĩ shape ĩno ya mĩtĩ ngũtũmĩra moko makwa shape ta art. Mwĩhoko wake nĩ atĩ ahumbwo thũmbĩ nĩ akaingĩrĩra wĩra wa ũrigitani, no kothi ici ciake ĩmwe ya hakiri na ĩngĩ ya moko nĩ cigatwarana ũndũ cikamũrehera umithio. Kĩmata akauga atĩ wĩra ũyũ wa moko make nĩ ũcenjetie mũtũrĩre wake tondũ we rĩu ona gũtuĩka nĩ mũrutwo ndarabatara aciari ake kũmũrũgamĩrĩra maũndũ mamwe make kĩmbeca. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Mathira, kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.